Ũtũtũmĩire rũĩ rwa kĩrathimo, mĩtaro ya ruo tũmĩte ĩtũkenie, rĩu ĩratuonoreria irathimo, iria ikoragwo ciumĩte gwaku mũciĩ. Kũneneha nĩ Jehova nĩakĩgocwo, o we wĩ kũu kĩrĩma gĩa Zayuni, kĩu kĩrĩ mwena wa gathigathini, o kĩo gĩtũũro gĩaku Ngai mũnene. Amen. O Ngai nĩ mwega, ũyũ mwega. Ona andũ mangĩtũra magocagwo tiri mũndũ ũngĩgocwo ta Ngai. Egocithagia na irĩma iria nene, maria marĩa manene na mĩtĩ ĩrĩa mĩnene, tondũ nĩ mũthingu na nĩ mwĩhokeku, na ndagayana gogoci na mũndũ, na Ngai ndanyũrũragio na ndanyenyagwo. Na nĩkĩo hĩndĩ ciothe tũgĩthiĩ mbere-inĩ ya Ngai, mbere ya maũndũ mothe, twambaga kũhera mehia na mahĩtia na mawaganu maitũ. Ona Yufu nĩ arutaga magongona ma ciana ciake, atĩ kwaya hihi nĩ marumire Ngai 50-50. Nĩ ũranyita, tondũ nĩ wega gũthiaga mbere-inĩ ya Ngai no heri. Nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muuma andũ, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũtingĩtigithĩria kuga nowe na gũtikagĩa ũngĩ. Kũrĩ andũ maugaga gũtirĩ Ngai, na no wega, no rũciinĩ rũmwe nĩ ũgokĩra ũragie Ngai ũcio ya. He mũthũngũ watũraugaga gũtirĩ Ngai, nĩ ibuku ndathomaga. Hĩndĩ ĩmwe me ndege igũrũ ĩkuĩte andũ aingĩ mũno, ndege ĩgĩthira maguta, na arĩa managĩrĩra magĩkĩanĩrĩra makiuga rĩu o mũndũ ahoe Ngai wake, tondũ mahinda nĩ makinya matũkue, tondũ ndege nĩ yeka atĩa na break nĩ ciathira, yathira maguta. Mũthũngũ ũcio aikarĩte harĩa thĩ ũguo atĩrĩrĩ, erire atĩrĩrĩ, rĩu ibuku ngĩthoma ibuku, na tondũ ũmenya nĩ ũmwe wa andũ arĩa anene mũno maugaga gũtirĩ Ngai, we mwenyewe akiuga atĩrĩrĩ, na tondũ njiguaga nĩ kũrĩ Ngai-rĩ, Ngai ũcio njiguaga ũhoro wake-rĩ, wona ahonokia haha, nĩwe ngũtũra njĩkaga atĩa, ndĩmũtungataga. Nĩ nowe wahonokire. Ona no ũrigũ rĩngĩ ũrĩa igũrũ rĩrutaga wĩra, tondũ ũmenye thĩinĩ wa andũ aya othe makuĩtwo nĩ ndege ĩno-rĩ, no ko nowe waugaga gũtirĩ Ngai, no aya angĩ nĩ moĩ nĩ kũrĩ Ngai, no ũyũ nĩwe wahonokire. Rĩu ibuku rĩu riugaga nĩ atĩ ũcokire agĩtuĩka mũtungatĩri mũnene mũno thĩinĩ wa thĩ. Ithuĩ tũtungataga Ngai ũcio, na tũtietagĩrĩra tũhonokie mogwati-inĩ ma ndege, nginya tũkemeria irio nĩ atũhonokagia tũtigaitwo. Nĩ tiguo maandĩko namo maugaga nĩwe ũtũmenyagĩra tũtikae kũhĩngwo nĩ ihiga kũgũrũ. Karibuni sana, Ngai witũ amũrathime mũno. Eroreri a mĩtambo ya Nanikio kĩigaga nĩ tũtũranĩte na inyuĩ wega mũno. By the way, tuthiĩte twĩ subscribers 22,000. Yes. Arogocwo Ngai, na mĩtambo ĩno tũtiamĩanjirie tene, tũramĩanjirie hĩndĩ ĩngĩ na riũa na heho na mbura. Na nĩ tondũ wa Ngai kũhũthĩra athuri taya kana atungatĩri taya, tũgakorwo twĩ handũ twĩgitĩtie kĩruru-inĩ. Rĩu tũthiĩte subscribers 23,000, na no ndĩmwĩhoe tu na gĩtĩo mũno, tũthiĩ na mbere na gũsubscribe. Ndio kidogo wagĩtũheire ũhoro wa gũthũkĩrwo gũtwĩnjaga nĩ andũ menjaga. Karibu sana. Thank you mũno. Andũ aingĩ nĩ marakenire mũno nĩ ũhoro ũcio. Thank you mũno. That's true. Andũ aingĩ nĩ aroge. Nĩguo. Andũ aingĩ nĩ athũcire mbũgũ. That's true. Andũ aingĩ nĩ marutĩirwo nguo mũno. God. The devil is alive. Karibu sana. Thank you mũno. Yes. Nĩ twacoka rĩngĩ. Gũkũ gwĩkĩra kĩigaga. Yes. Na Ngai oyo ciothe. Amen. Tũrehe rĩngĩ to his own glory. Bana kabori andũ aingĩ nĩ enje. Andũ aingĩ nĩ enje nginya njuĩrĩ nĩgetha citwarĩrwo he andũ mataimaga wenjwo. By the way, nginya njuĩrĩ nĩ ihũthĩkaga mũno. Nĩ gũtwara kwa mũrogi. Andũ aingĩ nĩ matũmagĩrwo nginya nyau. Ekaga mbotukũ. Andũ mathirĩirwo mũno kwa rogi. Andũ mathiaga nginya magataima wivu ĩrĩa wĩnayo. Andũ mataimaga nginya ngui iria wĩkĩrĩte. Yeah. Andũ matũmaga nginya ngui ogĩkamera mũrango-inĩ waku kana harĩa mũrĩ. People are evil. He assignment ĩrĩa hetwo. People are so evil.
no ndauga atiri we wikaga uru matuko maku maweka uru ni marako kinya mwisho na we wikaga no nginya kagetha that's what we na gaida kare ko kome na ndai last time gaida kare ko kome mbere-ini ugo wikagira andu aria uru then number 2 mundu wikaga uru bwana Kamburi ateithikaga naki ona Julie ni wakua yake that's true o mundu ucio ndukona tu akiria wega na agekoma o mundu ucio wona kindu kiria aragia na nikiona ngina ndore makanyumba ni ndagwira last time ndona magia kanyumba bwana Kamburi maika makanyumba njega no matiota gucikara tondu he mundu wathirie nyumba yo akioya tiri akiotwarago Murang'a wa itha wa Ngui nigetha nyumba yo ndukanaikare ndukanaikare na thayo andu ne macera tunyumba tu twanyeki na gukuaga nguo ciene cia thiini that's a what no kayo ngayoro mwanika in Jesus name mugaka kutoka Tanzania na Dr. Zabibu Dr. Juma ngayoro mwanika in Jesus name bwana Kamburi I think that topic ntogo thina na mbere for the glory of God nganya gututeithia bwana Kamburi he kindu kimwe ndregwa ndina kiha muno ni nguga haha kire Ekaga na kira kiramakenia atiri bwana Kamburi andu reu maratigwo andu reu matigitwo generation no twinayo ni andu aria akuru andu aria nini ni makuite muno ni tuthikite young generation andu anini tukamathika ni njohi tukamathika ni kirumi tukamathika ni kiugo kia riu andu anini ni tuthikite miaka 30 miaka 40 miaka 20 ona miaka 18 tuthikite actually kuma 18 nginya 35 that's what you see ni tumathikite muno na Kamburi kaigwa ndina kiha muno tondo woria karugano ka mundu uri rathiaga ukaigwa nima mundu ucio kira kiratumire akue ni kugetha aragetha kiria handi kugetha ndana iciro muciari ena ruo tondo muciari ndaciarire mwana athike very true no ngai eiguru akamenya we tondo he andu maretwo ni anene muno bwana Kamburi na nturugira na bwana Kamburi I don't know what we can say he andu maretwo ni agima muno gukira aciari na niwe wakohire thini wathi he andu maretwo neo oni you are the seer when we president wa kwanyu mucie na wewe you are kile gatumire ukithini wathi no ni muciari ucio uragutia atirigu he agibaba wanyu idea can you imagine idea uri gukana mamu wanyu baba ndungiaciarire nona kono wamenyete nona guturia nana ugiakinyirie John uragere hau imagine taru waria horo ama heke mana kira gabira baba tucire turi nginiki ngiya tunira baba tucire turi ciana nyingi ugu turi agethina watu turi ngi nigetha faidike na ki no gigukua we reke ngwire no gigukua reke ngwire wewe yambararie muno gia no rugari pure but and I will keep on telling Kenyans and the whole world kiria wahanda no kagetha and let me tell you your days is numbered very true weru mama mwanyu munyarare pio ona negeko aya kwa thimo ciake aya kuhura thimo aya kuinuka eka tono anyi marire ugikinya no kwena tia bata ona maguthomithia tia bata ndi wona Kamburi mundu ucio ri emana munini akigirio mai ona amuciari ni wa bata agithie primary ke school fees ona amuciari leo ni agimana ne ikaria ne ona amuciari tu wa bata I don't need you ona wamena niki orumaga mamu wanyu murango-ini orumaga thoguo murango-ini uguthaga murango wa mamu wanyu hingurirwo umangathagiria ukarehaga thoni tura ati mamu wanyu akicamani na barabara kana thoguo ndangiko introduce we no mwana wake he cannot introduce ati ukorage ati aciari angi metigagira matigacemani na muru wenda koe banga that's what tino amorage that's what tigumuraga inyuothe guku that's what takihi imagine biru gatiri bwana Kamburi kirathimo kia ngai gitiokagira ki kieha the blessing of God does not add any sorrow leo ciana stukete kirathimo they are becoming curse eno ne kola ciana marariro mothi nikia tunino mbesere ciana icio yeah then some people are regretting ne kola ciana marari regret kiliga tunino mundu cokithini wa thino to ne amogithetie thayo reke ngwire gutiri ndoga kaithia nyukwa kana mamiguo umwagithie thayo muture wa kugia thayo you never go far
either is wrong or is good. You cannot ndũngĩthi kũraihu wĩtue mũno na wĩyambararie mũno na rumana tondũ rĩu ciana cikinyĩte handũ bwana Kambũri cikagĩa na mwĩrĩ cikaruma nginya manyina tondũ drifter machi wewe waga gym nginya hakuhĩ wa mamu wanyu gym wakungumwa igũrũ mamu wanyu akungumwa igũrũ ule wa uciari tumamida kupiga ngumi mami hebu nisikize kana mamu wanyu akuona gĩa kora ni ndiramaka bono tondu rekegwire bona Kambũri na gugu ndi haha harĩ kĩrĩ kĩigaga Ngai ti mũkenu no tondu wa generation ciana cia generation ĩno tũrĩ God is not happy Ngai ti mũkenu ona hanini imagine mundu gũtũ Kambũri mama onyaringira nyũmba agagũkora na mwana kamaikarĩte thĩ mũgĩkisana na ndũngĩehera yani ndũrĩ nginya na hada imagine ũkarehe boyfriend waku nyũmba mũkisana gĩtĩ-inĩ mama wanyu akĩonaga tuwe mami wewe pita kwanza si mami wewe ulikuwa na mbuyu nani alikuuliza yani you don't respect you. Even the language is nasty kainginya mundu akaigua thithi can you imagine can you imagine turu he mutumio na haya story drama kamuno adete gucerera mwiritu wake bwana Kambũri turaikara generation poor and bad generation itana gitio ndirate ya Ngai na ndirate Aciari na nikio matararikia ona mahika matirarikia ona mekate they are not finishing well imagine adete gucerera mwiritu wake adete kumucerera aliakariga murango mwiritu akamwira toro murango wake na bedroom yake akamwira mamira eterera murango ina utwabe turiki mukurekia tukunora mukurekia tona vile mtamaliza generation ni can imagine itari na tha itari na thithi bwana Kambũri mucari waku ukaikora ndicha ugo wejaga magigi ino Nimo na maundu macio bwana Kambũri nimo mararehe magacokerera ni tondu wakwa gutia mucari waku mundu ra mwĩ nake tondu no wonire ni wabata gukira mucari waku agakugaruruka agakuraga kando yugo yes agakuraga okyo kwa gira na ngwe na maroraga na kindu kingi ni kiria wekire okyo mundu cio ni afanga ni agutema gutu ni agutema moko hekaud maundu maria wona maika social media bwana Kambũri magutema na magwe kaundu ko utinde kambiriria handu kaundu wekire ne maundu macio marakurumirira tondu bwana Kambũri na nguga haha ciana Citiratiya Aciari children are not respecting their parents matira mate ona hanini ona ndagikone ona matira tari adu they are not kai mwathani iguru nawe na no meke ngwire bwana Kambũri na nitugeta kaingi muno whether we like it or not muciari waku ni number 2 Ngai ni we number 1 muciari uko number 2 mutungati number cigana ithatu na horo cio niguo yo ama aigua forori na maundu maya mangi mothe number 4 no muciari number 2 is the second God ne Ngai waku wa keri either ni akurumaga either ni akuhuraga either ni akwendete either ni agutaraga either ndumwendete if it's not your parent you could not be in this world Naciari muno Kambũri njui and I know for free na ndiko ndinakia muno mena ciana nyingi kuna rehabilitation mwana aritire akirita na Ngai macoka yakaba Ngai ndacerire mwana ucio muciari mwana ucio arite muciari nigetha tuike kirathimo no ti kirathimo ni murigo rehabilitation after rehabilitation no na twari rehab bado no kilimo yes no aracokera na akanywa fangi hece na cinywagira njohi ngina nyumba kwao macoka no Kambũri Aciari makionaga kinya thigara sasa nyumba kwa nyumo cio kanywera thigara no kanywera njohi tumekeve ukona ni thogo urahirithia
Ni wewe uko na shida. Gatimi mucamari gikafu na thoguo muthi murwagire njohi kafu-ini na thoguo mugaru. Ojo kionje ni kurikia. Na kuiyaga indo cia Aciari mukiendagia ugatwa ngina rugiri. Ukendia ng'ombe, ukendia ngina mburi cia mamiguo ona tu wathukumire. Yani we mamiguo agaciarire muici. Hari ungi uracainithirie ithe dukane taito thibitari sawatu itoru ni gwikua aragikua agi taito no cigirwo borithi tondu muraciĩtia na banga sawatu ciana ta imagine ciana ikaragie thoguo thi god mwirage ni ndirenda ungaire hakwa riu andu ri hakiri we imagine kiritwo ni tuhu imagine age magaya maitha mao me muoyo imagine ona age marakinyitana makoraga Aciari makoraga mwanake manyitanie na nyina makiuraga ithe kana mwanake makinyitana na ithe makiuraga nyina ni undu wa kanyamu ugatiga guku thi ona aria makire kuote ni andu aria mari atongu muno no kamagituraga weka wagairwo guturana ko hinda rigana atia na ni ciana cirehaga mbare no yothe ni ciana kwagira nginya koja kwagira thoguo gitio ona gweta ndungiuka kwagira thoguo gitio athuri matarakeheo itio ni ciana batira bathiru niguo urakora nginya anake agima maciarwo hau na marerwo ithia mathomithia maigana mona mawira no ndaka muco magarurukaga ithe that's true makarone kehe mugarurukage baba wanyu ati runyu musaputaga mamwa no menye baba wa mundu no rathimaga mundu asawat niguo that's true baba mundu rathimaga mundu timamiwa ndakurathima yes ati mukarage thi hau mukaruta idea uria mugundo ucio ngienyu wendi tugairwo na makariga metha makauga atiriri baba ukunde kuhikania ringi nyenye mutu wa matua uria baba wanyu ataka kuhikania muongerere biomba na biu ngoni ukundekera thimu giake uno reke ngwire gutiri hindu gekira kirato gia thoguo gutiri hindu gekira kirato kia muciari na ndahoya na nditugite ha last time bwana Kamburi Aciari aria metaga ciana ciao makama poison against their father matikaga wega ona one arume that's what yes na mukamera thoguo anjikaga thoguo ahuraga thoguo araugire na nyo mukagaruruka baba guo ne tondu uria marariro ne mamiguo ona one arume can you imagine ukamera na mundu ucio ni akagera family yake ne family yake gutara kana niwe oguo urariro ne mamiguo concerned your children concerned your father noguo nawe ciana ciaku niguo Kamburi ciana ciaku oguo urariro ne mamiguo ohoro wa thoguo uria muru noguo ciana ciaku cikanitana ciere mami wao oru aku very true andu gekura aiga divi muhore pio murume pio he andu mekaga ngina compound ya mwana baba na matinge mugeithia metukana tarori uguo imagine ukoraga ati mutiara nagiri na baba imagine ati mutiara nagiri na mamu imagine ati kai mwathani ati ndungihurira mamu wanyu thi mutiara nagiri imagine na thĩinĩ wa thĩ ĩno ng'ima ona Queen Elizabeth ona President Kanao ndũkagĩa mũciari ũngĩ tiga ũcio wĩ nake you never ever ngina Jesu agacoka ndũngĩgĩa ũmamene ũmende ndũkagĩa mũciari ũngĩ ũmakirĩre wakuoya thimũ yao tuogokwĩra atwĩra Kamburi ever ndũkana mũciari ũngĩ ona ũkorwo nĩ mũgũrũki ona angĩkorwo ahana atia ona angĩkorwo ethiagĩra kĩoro that's what that's what imagine ati ndwanagiri na baba wanyu we imagine turekio go Kamburi thathira na ikuru another day ndiraigua uru muno thiete ndacera mutungatire my friend ndamucerera ni mundu njui for long ndamucerera tuthike una bara ni ndaririre muno maithori isi toni aceri akwa ni mahurukire marohurukoro na koro me muoyo I could be proud of them kai wana Kamburi koro me muoyo indo ndira cio tungiracia nao ona one moy tono ngoro ciao cie muoyo ona ko ne mahurukire horo get me whatever I have I respect them na digeira baba witũ tondu ena nginyira digeira baba witũ bwana Kamburi tondu ena sadaki digeira Kamburi baba witũ tondu mugutho wake ni mutaruku ucio niwe muciari na reke ngwire bwana Kamburi na ne nguga ha kwa mundu na kwa ndoro no kwanyu
Kuni kwanyu. Na kuni kwa aciarirwo na ndungicenjia ever. Yes. Na nĩ gwa baba wanyu ti gwaku na ndũngĩcenjia ona weke atĩa kũ nĩkũ kwanyu na reke ngwĩre hĩndĩ ĩrĩa ũkahurũka nĩkũ tũgagũtwara ũhoro wa mo nĩ ũcio igatimi kũu nĩkuo kũu rĩrĩa tũtikamenye kũu iraga kũu ũtanakara na icio ũngĩhurũka kũu iraga kũu kwanyu kũu nĩkũ tũgagũtwara tũhithe biũ ũkaga gĩtara-inĩ ũgakora twĩ kwanyu nja eguo wĩtĩire gũkũ twĩtĩire na makari manene mũno gũkũ na ma bling yes na tũmĩguthũ tũrakũnyita na kĩoro no ũthire nja tondũ rĩu thĩinĩ ũroneka gũkĩra nja ndũrĩ hakiri bara gambũri twathiĩ rĩ twakinya gĩcagi-rĩ nduga njenjerere my friend ũcio twathiĩ rĩ tũgĩthiĩ na baba ũguo-rĩ baba oka na kamaithikiri agĩtũhĩtũka atũhĩtũka-rĩ nĩndaragia na thimũ ngĩmũria atĩrĩrĩ baba atũhĩtũka ngĩmũria atĩrĩrĩ ai niko taraga baba wanyu ndamũgeithie akijira hapana hii mbuyu ananifanyaga shame sana brother mimi nakwenda ndani yeah, you can be ashamed of your father. Imagine baraka kegura kaburi ndaririre no conokere thoguo uri wakurihire thino ukamuconokera ati koro ti thoguo cio ora ku introduce ndigia kumenyire koro ti thoguo cio uraira thino ndungiri koro ti thoguo cio urahura ukona ni ndoro muno ukona thoguo ni ndongo muthi ukona thoguo ndagiriire koro ti thoguo cio ucio uraira ucio urotana kara hau uri ndungikinyite yes thoguo cio ya mbuyu kwanya ndamweta gina baba aramweta mbuyu ureta baba thoguo gina kifuyu mbuyu wangu ananukaga sana na ka bike singetaka atanifanya shame naigua yani okatarora thoguo aigati ena kama ithikiri na ati ndakiurura aika nene ndore mekaga ati tumemetaga ati mono atuhiu na hau no thomeire hau tuhiu-inĩ tou hau no aguthomithitie riu we no atuika engineer no eka maundu maria monge ukona thoguo ngina tuhiu-inĩ tou ndungimuruta tuhiu-inĩ tou tondu thoguo aguthomithagia na muciari nigetha you become a blessing to him or to her utuike kirathimo no riu we ugatuika ndongomothi no ugatuika murigo no kamaira na tuhiu tou uraira no tutuguthomithitie in one way or the other mudengo ucio uraira ucio niguo guthomithitie mabuti macio uraira na mama gotho no tuthomithitie mabuti my mom arugaga butha nigetha tuthome mami urohura kohoro we respect them ni menyiririe muno nigetha tuthome nigetha tukinya twakinya handu bwana kamburi tukamaira tukona matiagiriire tukona mahana nyenje tukona mahana ngi tukamagira gitio na ithio matuko maito makanyihanyihio tugathika ciana haru tuthike aciari magathika ciana reke ngwire we muthikiria wakwa wewe reke tono na niguo ndagwire haha hari kamburi either nuri ndege 10 either nuri V8 nyanya either we meci runda ngima muciari waku egotura muciari whether you like it or not ni kuria andu angi nao mareka mitugo miuru na ringi mundu ungi no hoti akoraga ati athia akarutira ithe nguo ciake nguru mifuto yake mekoro gira kirato kira nguru ekiraga kana kira ithe kira ira tarahuthira nyuranyita matigari nyuranyita we ukarutagira thoguo nguo ciaku ina thogithie huthire ndugemla kindu kiega ndungimugurira kanyamu kindu kiega ngina thuti ega atotaimete agwe umukira thuti ine njega kiagwire no ni urahota kuhura umaraya na mbeca icio ahiki ega eru atungu na mukanyo njohi mbeca ciaku cithiragire kuu no thoguo angikuhurira thimu ona ndungimura reke nguhurire ni uria credit yake reka mucio ni umwire baba reke ni tukurora kuhana atikafa no amutumire Saturday ngiri kana ngiri igire ati wana atake kwira wakaburi ataka muciari ararire no nywe njohi can you imagine kafa ararire osoka ugaka wake nyumba kumurigarigera murango ati nifungurie
Na mundu mangĩ maikaraga kambi. Yes. Na mo nĩ maregeire kambi. That's what. Mfungulie. Na gĩatinda gĩkiũrũra kambi. Na macuire makinyite gũkũ thĩ mahana wa nũgũ. Tĩ nĩ rasta. Imagine. Yes. Imagine. Wĩra waku no gũthiĩ saruni wohagwo nyamũ icio atĩ nĩgetha cithakare. Ndũngĩrutĩra wĩra waku no kũheo. Coke ũthiĩ ũringaringĩre nyũkwa mũrango. Yes. Mamu wanyu akwĩraga baba wanyu e mũru. Nawe ũgetĩkĩra. Ũkwĩte kĩrumi igũrũ rĩaku. Na ũkarũgamia baba wanyu ũguo mũrũwe. Atĩ nĩkĩroragia baba, nĩkĩroragia mami. Kai mwathani. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩingĩrĩra mbara ya aciari. Whether you like it or not. Ũrokĩra ha. Yes. No karethera mũno. Ukaguo ati gũtirĩ mũgũnda ũcio ndũgwatũranwo. Na ti waku. Mũgũnda ũcio baba ndũkwendia. Na mũgathi mũkanita na moko, mũgathi kũhingithia. Ati ndekwendia. Na ti wa mũgũrĩire. Na ti waku. Ona ndũĩ kũrĩa That's what. Ona wekorire hau we. That's what. Na we ugetua we niwe mũciari rĩu. Wewe mũge mũno kũmakĩra. Na ndũĩ nĩ matukũ maku ũranyihanyihia. You are, oh God Almighty. Angĩ maikaragia aciari athĩ. Yes. Mamaheage mataro. Mataro. Tondũ mena mbia. Number 2 Kaburi na nitũgire haha. He andũ mena mĩtugo mĩũru na nitũgũcokera rĩngĩ bwana Kaburi. No njĩtĩkĩre tũcokere. He andũ mena mĩtugo mĩũru mũno. Thĩinĩ wa mĩci na aciari no mamatuĩtie ũguo. Atĩ firstborn angĩkorwo firstborn ndarĩ wĩra na lastborn e wĩra. Lastborn no agĩte kia firstborn. Athambagia nginya ngari. Athambagia nginya ngari ya lastborn. Na gũtuĩka ũcio no ũretĩagwo, ũcio no ũretũngagwo, tondũ nĩokaga na indo. Yani nginya lastborn ũcio ndangĩtea firstborn. Ati firstborn nĩwe ũrugagĩra lastborn moka. Imagine ati we firstborn we nĩ ũratũma mũgate ũthiĩ ũrehe lastborn. Ati tondũ nĩoka na ngari, tondũ nĩangĩra mami kanyamũ. Kana ũkaigua lastborn akĩhũrĩra firstborn. That's what. Ndeke kwĩra Kaburi na ndĩrĩgwo ndĩ na ũru ndĩ mũtungatĩri. Generation ĩyo twĩ nayo twathaka tũkametha tũmĩage. Nĩ arume. That's true. Nĩ arume. Number 2 bwana Kaburi, today there's no discipline. Mecine gina cukuru gũtirĩ. Wahora mũona nĩ muone ũru. Tene twaringagwo ũkagabatandara mawe. No gakabithiwo mũciari ũngĩ. That's what. Yes. You get me? Yes. Discipline was so. It was a discipline. Discipline. Discipline ya oi mwathani wa igũrũ na discipline. You get me? Yes. Na ndakwĩra ta Kaburi, mũciari wothe arĩ mũciari. A parent was a parent. Utiakũranaga nĩ njĩra nĩ ka no. Mũciari arĩ kĩ? Mũciari. No thikũ ici either no, mũtirĩ, you don't respect. There's no respect. Ona ũgĩkora mwana wĩ nĩ agĩka ũndũ ndũngĩ. That's all. Ndũngĩmũria. Tene Kaburi ndũngĩcemania na mũirĩtu na mwanake manyitanĩte moko ũguo. Nĩ ũguo we. Akĩmenyaga harĩa magera. That's all. Akĩtimi. Thaa ici no thandĩkanua. Na nĩkĩrona ihiko nyingĩ cia tene nĩ ciikaraga. Tondũ kwarĩ na gĩtĩo. Andũ nĩ mekaga mohiki tene na mekaga mohiki macio mangĩgekwo. By the way. Nĩ ũguo. Rĩu we nĩ kairĩtu ũroire na another day ũragatwara kwanyu mũkicanage hau mbere ya thoguo ũnyitanĩte moko kena mindira na we na mindira no rahiki ũrĩa ũngĩ ũkorage rutumia rũngĩ rwĩ na rũnyatha tondũ nĩ rwainũkire gĩcagi. Ndĩrona mũinũkĩte na mũtumia ekĩrage rũnyatha kana kaminiskati mũthee hau na arathambia nguo inamĩrĩire na hĩndĩ ĩyo mũrotererio haha kwaga thoni na hadabu. Can you imagine? Tuwikirage runyatha we gicagi ati aidio kĩmũndũ kĩu gĩkĩikĩtie mũingĩ ũcio kĩau kĩu gĩa kũu kĩu gĩtarĩ hakiri ati thikũ ici andũ mararacia na M-Pesa mũndũ wa Ngai ndwathi ni thikũ ici kũracagio na M-Pesa mũthenya kana mũrenda gũikia hau we tajikĩria kĩara-inĩ mũgateng'era ũtukũ mũgateng'era ũtukũ mũgiro ona tikaba ũtware ngiri ũguo ũmĩtware ũyũ na athuri arĩ hau. Ĩno we bwana Kaburi ndĩramakire mũno atĩ mwarĩkia mũtethete kũracia mũirĩtu ũyũ kama irahike njohi ĩraragĩrwo nĩ mwanake anyuĩte njohi nyingĩ ũkĩraire ndakĩnyuĩte mũno ya mũhiki ũyũ ona mũhiki mwenyewe nĩenyuĩrĩire we mwenyewe nĩ araciirio we mwenyewe njohi ĩyo nĩamenyuĩte already. Yes.
yani already when we ra cheirie oranyo njohi nyingi ukira thoguo au mugithi gutwarira muthe hau ate ciuba ithatu ri uyo na 40 mwiri already na muhiki nake na ta 60 riu mwerogera hau. Let me tell you, twina ruciaro ruturiku twina ruciaro tari na gitio rutarate ya ngina aciari ati no sabani na mundu mukuru ha kamburi ndungirugama hituke no sabani na mundu mukuru fara gari ni ndungiukira nioka no sabani na mundu mukuru bwana kamburi fengi shaka ya nioka getene ndungihera inine nioka getene todo wewe na bia nyingi fengi ukira mundu mukuru we giuka tene nikie gwikaga ndindo matoro ndindo makiaranagia. Can you imagine nimoka getene God Almighty ndoruka rurume eni ni rurume God Almighty makirumitwo muno. Oh God. Ndorore irabu ici cirakwo nyingi gukira makanitha. Oh God, by the way. Na ni irabu njega thaka. Oh God. Na by the way ni guthiaga na kiria. Nini ndonyangite irabu icio. Okay. Wanyita. Riu tha ici irabu nyingi ri ni advancete na njira nene. God. Ni kuri nginya kuria kuinagirwo gutari nguo. Jesus. Wanyita. Ni kuria kuinagirwo mwi half naked. Kuria riu mwijaga fiu uria waciarirwo na ore urathi ugithiaga stages no urathi ukirihaga goro guku no ko ni 3,000 guku no ko ni 6,000 riu kuria riu menjaga magikaga ciiko icio twakora ni 10,000 na ni ciana iria nyinyi iria cithomithitio ni aciari nigetha marikie wega hui ngai na ngwire undu umwe no na andu acio mekaga mitugo iyo gwitikanie nani othe ni aria athomu mena madigiri aingi ao aria athomu yes magetwo ni ogi muno airitu itu aria mathomete wega ni ogeni nio mareka mitugo yo nio maraina njaga aria athomu tajira unjire atiriri twari uira wa ngai gukwaga irumi ni undu wa andu no kinya na mugiro no ga spend pesa nyingi kirafu ukira go spend pesa nyingi kwanyu muci ta imagine wakoraga mamu wanyu ari magia mafuti imagine na wewe njaga guku kana ukore kwanyu irio ni ciurirwo ni ria imagine ni kwaga ngiri can imagine kana kioro ni kugwakirago kana kioro ni kugwakira kana ni kiihurire can imagine na wewe ukono njaga ta imagine ukina uko njaga yaku yuikaine nginya na ihio na mamu wanyu ucio urekero kira mamoka no aguthomithirie mbeca kuga spend na kirafu ta imagine ta imagine na kuhuria thimu ndungioya no wewe mugima na no aguciarire no guthomithitie na mathina ndirakura hindi ingi ha last time urakora mundurume mugima wina hakiri na ni njaragia muno nuyo ni ndihithagirira mundurume mugima fiu wina hakiri mundurume uraruta wira mwega wina mushara mwega wina biashara njega mundurume wina nginya nderu ingi tutarona wina hakiri akirina na muhiki mieri iri just 2 months akamuonga nyondo icio mieri iri ati tondu wa wendo wongage nyondo cia muhiki ucio kamondikira ceki kamondikira ceki ya ngari ya gapaso kana gaviti cia nyukwa wongire miakeo ona makiria miakeo nginya makiria na nginya agigutia mbeca cia cukari ona cia nguo mama kanithoni tutikurikia wega generation yetu nayo baithiti kwega tutikurikia wega twagucenjia kaburi tutikurikia wega twagucenjia generation yetu tukumira tumiage tono number 1 matirate aciari number 2 matirorera nyumba-ini ya ngai marorera kirafu na cigwatio horo ukoni nyumba agatini yes na neo aya neo marenda kuhikira arume kwa arume oya cira ni oingi agatini aya maciari na ciari ucio aya marahura aciari aya manyara aciari neo marenda kuhikira airitu kwa airitu lesbian acio athomu kadiguo we maundu macio matikago ni mundu acio athomu mathomete makohega gukira ngai makona ni wega makomanie atumia gwa atumia na makaruta andu aria angi to ni athomu na mbeca icio wena cio ni muciari waku wa guthomithia nigetha ugie ukiohega muno kumukira ukiira ngai na ukira ngina muciari waku na ukira ngina mutungatiri nduona atari mundu
Tikoja kule ciroka toro ugo turauga kiria mundu ahandaga no kagetha na nikiona bwana Kamburi andu acio marathi birthday makagotha cuma ya kiria ya thitima magakua magathia mucio ngari okaraga muciari akarira no ne ngai urameheria ni tondu wa thoni na kunyarara ngai na kunyarara muciari tondu ngai muciari waku ni ngai waku wa keri na nyara muciari waku morume bio agakuya thimo ciake agakomukira shopping reke kero kigwe no muciari ucio eguture muciari waku whether you like it or not. Yes. Na gutiramakania to add on that. Gutiramakania mamu wanyu mumenanite kiasi. Sasa what? Gutiramakania kana mamu wanyu we wakuonire gwika mitugo eyo kana baba wanyu. Gutiramakania kana baba wanyu nio maguraga njohi mucii. Aca ona riu ni ugimarire. Ona no ucenjie kwanyu. Gutiramakania mamu wanyu akurumaga atia kana baba wanyu akurumaga atia. Aca ona riu ni ugimarire ucenjie mucii wanyu. Ndungiria mai atono wakorange maria. Aca riu ni ukomera atiriri riu tutiririaga mai riu tuririaga. That's what. Yes. Ndungigwatia ati ugi ati we ndurani na baba wanyu. Tondu baba wanyu ati ni ahuraga mami ati kana ugi ati nduraragire mamu wanyu tondu mamu wanyu niwe wakuonirie guthi kwa rogi. Apana. Ucio ni mamu wanyu na ni aguciarire. It's very bad. Na ni arabatara aheo gitio. Na ti ati ni guthira meguthira ni athiru. Nduthie tuburi. Miaka 18 nginya miaka 30. It's very dangerous. Mitharafa mitheri. Eno Kamburi ndiramakire muno. No ndocio niguga ha tukirikia. For the glory of God. Muritu umwe ndimekete counseling because I'm a counselor. Kore gwito Rwaka. Na ndimekete counseling ni. Ndairo ne mamu wao. Ndimeke counseling. Muritu cio ndari hadafu. Eo vision gwakwa. Akajira ore ithe muri ogitanda-ini. Igwe. Ati mbuyu ni mtamu sana kwa bed. You can imagine. Bwana Kamburi. Ati wewe pasi usinyachanisha na I'm so jealous with my mother. Yes. Dewe rumono na mami wito. Ina ne muiru. Ati mami. Ati dewe rumono na mami. Apana si mimi. Na kegwire Bwana Kamburi. Ajire ni digitiara baba. Afaye muri muno getanda-ini. Yes. Ndigotia nake ni. Yes. Na wewe tu ugutuma ndiga nake. Wewe guthiko na kizikaria moko wabici. Ndona ni roho muru hiyo. Ni bata sokera. Agia yes. Na wewe ndo gutuma ndemutige. My father is my boyfriend. Tunaka miaka mugwanja. My father is my boyfriend. Whether you like it or not. Mugiro. Gaigor koro mamu wao ni ararira. Mamu wao mohoi gai. Ararira ni tondu wa mwana ucio. Gai amatuinya araigua atia. Ni ndatheka niki. Ni njikite interview. Teo. Interview ya hana gatiri muiretu. Kwenda kuga na wako no iho. Andu aria maturumagira ni moyo. Yes. Akahika kundu. Ahika ri murumeri akarwara. Okidika ni murume warorite mbere HIV. No riu nake murumeri magakoragwo ndu gutikiaga difference. Na ni muiritu munini by the way. Aikora ari mukuru muno ari na kindu ta miaka 25. No murume umari nake ithe wa murume. Kigera. Na huthagirwo muno ni arume acio ri. No riu ri akona ka atiriri. Ndawinya muthuri wakwa nyuaga ri. No cio ndirona gwa baba. Oh yeah. Ero anyita. Ona muthi onake ena ndawa iriku. Ici. Ena ndawa icio. Riu ni ri muiritu cio ndake muriria atiriri. Ikio gia tumatheke. Ndamuriria atiriri. Na riu thiini wa muthuri waku na mutheri. No iguaga ena ikiro. No ndakora ni tondu ndathekire au mitambo-ini. Muiritu yogire atiriri. Kuti ndathekago. Augire we baba ri. Ara iguru. Miguu yake nĩ miru. Oh God. Hindi uraigua thithi uraigua kinina mwiri wothe. Oh God. Ai nike nguire. Riu njiri atiriri. Tori wira wa ma. Ona Ngai atwendete muno ri. Niki gikugiria ciana ici. Matigerekia. Ucoke ukore. You cannot finish. Muthuri uyu ri. Akoma na mwari.
na mwari fiu ona fiu onwe muthuru wakwa na akarega nake guko happen magaciara ujire no ucio waciarwo hau mugiro tajira wow mother ndio tugira tha uncles ndana kisi gidekire ya mwiritu aripetwo ni mama we kwa jamaa uncles mitugo ria mareka ni mareka mitugo man cause kwa jani wa fulu yes mutumia unge murata wakwa my best friend close friend ni toraia hindi mwenge makai ajiri agithitha bari ri akajira gatiri ni ndirari guru no gutiga gwakwa na hindi yo ena mwiritu wi kindu form 2 na kwina imwana ithatu cithitho wa mwiritu ngimuria atiri ng'ania ndugutiga akejira ngimutiga kuu ndumutigire baba wao kimuria niki we yangimunyita ngagimuria we siria cio kiugo uguo arieka uguo aca ndarieka uguo no ni ndingimutiga riu kumutiga kundenda kwa mutora kwa my sister your sister ndaina muthuri ona ni uranyita yani gukinyite handu nginya mwana wa muiritu ndagitigwo na ithe toni oy uri guthiaga ujire ni rohoriku akas ni kuma njikirite vestry ndiraumire my father ahuruka ni kuma njikirite kinyatha ndiraumire my father ahuruka kuna ndungekirire vesti yatarora gutaro atikana ume jana kinyatha atikana uhingure shati ginya haha hapana uthi wonanirie na kuu no tikundu kuriku which is logic tondu rakora atiri ginya ithu aciari twagite hatabu that's true wena ciana ciaku wena ciana ciaku hau uri uma bafu mathuru ari maku ndunyu hau umanikaga hau ciana ciaku cionage mugiro gutiri na thina kwina mathina maingi muno ginya mikarire ni sawa no at least reke mwana ucio akure akimenyaga atiriri na ni hithagwo ito ni onaga baba akihitha ni hithagwo no riu ri ni hithagwo urakora hithagwo taruri bwana kabolire niguga hae dramakire muno mwana ungi okite wa strade 8 okite kuhe karugano gaithe na nyina ore mekaga bedroom no reka igwa ni icio cases tu na ciana geka geciko giko kiuna mamu wa mama giko kiu bedroom kokareka giko kiu na ndwara mamu aka na kokakaya mwathani nini na inire gaya tuteithia bana kabo it's a very deep topic ndegethira na one day no gaya tuteithia muno na toga atiriri gaya tuteithia guthara generation ya rucio to eno ne turehoka tugutigira generation ya rucio but rucio wao no kuhukarura huka to marano ni na o muthenya ni mitugo kwa gutea aciari na aciari maka introduce ciana mitugo miuru nyumba-ini kwao na ma uncles magakomana ciana ciao aria mametaga uncle yes gatini tuna kazi nyingi muno uncle muri tucio ndangihika tondu akomaga na uncle uncle ni atukire boyfriend ya muri tucio mwana agwetaga uncle ni akomaga nake we nginya magaciara gina magaciara nake na kuja tondu ucio no wendete tondu akoyaga mbeca ni gutwaraga hotel njega ni gutwaraga outing no kone ndungihika tondu uhikitio ni uncle ni mugiro na no kagetha na mutigo thikuraihu ngai atamonekete maundu macio mureka mbere ya ngai ti mukenu God is not happy yes na ithu tota kwa kuona kamburi no ni kuri muyoneri murori wa Israeli nere one maundu macio mothe tugatiriri wabekaga mitugo yo garuruka cenjia tia muciari tiga waganu hikania hika gatimi tiga waganu tia muciari tia kuruma muciari mutie mutumira shopping yo murore tono ni ya mutumia twana kesio last time mucia muciari mokerea mutumia kwirire nyumba ya merigana tondu tumagira mbia can imagine tondu wewe utumagira muciari waku becha ndina bata nake no kumutumira bio mutumagira you have no need of him rurore gina ngoku ciake cirakua ngoku cimurite ndono mugiro garuruka change na andu mainuke mici na andu mainuke uthia kuona muciari waku no muhe gitio na we kamburi mundu wothe umenete na muciari umuthi uyu coka muci go back home
Don't become enemy with your parents. They're your parents. They're mochi. They're more concerned. Teo koro biguro ate muciari apologize agire koro ere thimo te gwitage te ukaguherere na muciari wako guciarire it cannot happen and it will never happen na we otomete muciari wako apologize di wa apologize ko Ngai na apologize ko muciari bwana kamburi ndaigwa tegirira maithori Ngai ro murathima Ngai ro muhitha namba ya thimu 0723 227 462 yes 0723 227 462 together hujia rucio tumage todo ametugo together no gutigera indo citu nacio kanitha maya tumage to gutiri tondu Ngai ni amaninire ni kuona mitugo ira mareka mitugo miyo cokerera Ngai cokerera muciari wako yes cokerera Ngai no cokete kuona we muge muno na we advocate we engineer gina ndungetia muciari na ndungethi kanitha tondu wageire indo we na bata na Ngai tondu wageire indo cithiraga no Ngai ndathiraga na no kuhete cokera muciari cio ragutia to add on that no korwo muciari waku ndari muone ahurukire no kuria mucii kwanyu ni kuo mwa mahurukiri inukaga mari okuo ukaroraga tufuri tu roho wa uri okuo thi uthondekere keruru kega agoro harenda guthimithirwo ni hathimithiirwo ni maguciarire na ni hari undu ingiongerera tukirikia njuge he mandiko maugaga atiriri ona inyu aciari ni ngumuria na gitio mutikana hinyiririe ciana cianyu mutikana makani na marakara mutikana tume igie na kinyiria mumarutage maundu mothe mwino horeri ni tondu ni urakora nginya na mitugo iria ciana citu ireka mingi ni aciari marachangia akoraga mwana ni ingirire maundu-ini ni undu woria akorire mugika inyui ti wega tanagia na kesiteo ya mwana augite uria ithe na nyina maraire magika actually ni murata wakwa marongire kuhama tondu mwana ni ataragiria wega muno gukira aya mecini-ini ni uranyita ni thoni muno andu ni mohige na ni matondu mathina ni maingi tunyumba twitu twa Nairobi ni tunini-ri andu ni mohige tondu tunda ciana citu cituike ciana njega na marikie wega 0723227462 iyo ni namba ya mutungatiri na Ngai witu amurathime muno na nigwenda next time tuke twarie topic iyo ya mitugo iyo ikagwo ciana ikiguaga gutikamakania tukamigirira ha metha-ini ni tondu uguo niguo kuri tha ici namba ya mitambo ya Nanikio kiigaga ni 0723023684 na Ngai witu amurathime muno na mwike maundu mega mutikariganirwo kanitha ni haria arwaka Emmanuel's Assemblies na each and every day each and every Wednesday tucemanagia thaa 2 nginya thaa 10 ni undu wa maundu maria maiko magikuhinyiriria ni undu no ukorwo ukienda kwaraniria na mutungatiri maundu-ini maria ukoretwo ugicemania namo ona kuhoya ni tutihoyanagira na ku barabara ni goka nyumba-ini ya Ngai ukahoerwo na tutirihagia mahoya aca Ngai witu amurathime muno na Ngai witu amwike maundu mega ni tondu etagwo Ngai God bless you murorekia wega amen in Jesus name amen